till number 724177. Account number, your telephone number. Jipange na view sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na view sasa. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhethiria ya mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irie tuirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja mũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. Sifao Mobility nĩo makwendageria ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Ngari hinya, ngari ĩtangĩgũconora ya kũruta wĩra o wothe. Rĩu nĩ mara introduce Toyota Hilux Club. Gũkũ kũrĩ na offers cia mwanya oro ũndũ ũmwe na motungata ma services kũrĩ ngari ĩyo. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na ningĩ no hihinye *519*44#. Gũkũ nĩ gwa Sifao Mobility magĩkwendithĩria thigũkũ njega. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ ũrambĩrĩria Dithemba tarĩki 1 nginyagia Dithemba tarĩki 21. Ũthũrimi ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Nĩ ngatho rĩu officially nĩ twambĩrĩria tabarĩra ya praise and worship harĩa hothe ũrĩ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra mũtambo waku wendete wa Inoro FM mathata maya mũthenya toyo team tayo no tũcemanagia rĩu tũkauga nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai kũrĩa gwa *236*2# nĩ ũcoketie ciũria tondũ niĩ no nginya ngũkorwo ngĩtugana hamwe. Jambo. Tujambo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ndamuona na ndakena na mũrĩega. Ithuĩ twakuona na twakena na wĩ mwega. Ameni. Tũngĩra mwathani nĩ mwega tũmũthathagie na rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũcoke tũhoe rĩ tũngĩkĩambia tabarĩra. Yes. Tire, Gai, oh.
ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩtwenda tawe, gũtirĩ ũngĩtũrũmbũiya tawe. Mwathani nĩ twacokia ngatho na twakumia rĩtwa rĩaku mũno, tondũ we nĩwe ũkoretwo ũgĩtũrora, we nĩwe ũtũmenyereire, we nĩwe ũtũrorete na ritho rĩa tha. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakumia rĩtwa rĩaku. O ũmwe witũ wĩ haha Mwathani, na nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku na tũrĩambararie Ngai, nĩ twakũhoya irathimo ciaku cirokorwo cirĩ igũrũ rĩake Mwathani. Arĩ mũthikĩrĩria ona ithuĩ tũgũkorwo ha tũgĩgũkumia Mwathani, tũgĩkũgoca Ngai, ũrogĩtũhingĩria nginya mabataro maitũ Mwathani, tũrore o mũndũ ngoro yake na kĩrĩa Mwathani kĩngĩkorwo kĩrĩ thĩiniĩ Jehova, na nĩgetha ũmũhingĩrie kũringana Mwathani na ũhoti waku. Nĩ twakũgoca na nĩ twakumia rĩtwa rĩaku. Nĩ twakũhoya Mwathani, ũngĩririkana nginya mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũtuĩke wa kũmũrathima Mwathani na kũrathima nginya bamĩrĩ ciao Mwathani. Tuĩka Mwathani wa kũmaiguĩra tha hĩndĩ ĩrĩa maragwĩta na maũndũ marĩa mangĩkorwo marabatara Mwathani, ũmaiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha nginya kĩgoco kĩao Mwathani gĩkorwo gĩa gwĩtĩkĩrĩke mbere yaku Mwathani. Nĩ twacokia ngatho na twakumia rĩtwa rĩaku. Ũronjanĩrĩria na ithuĩ Mwathani, ona gĩtegeti kĩega Mwathani, ona kĩrĩkĩrĩro Mwathani. Nĩ twacokia ngatho, rathima Inoro, rathima nginya presenters Mwathani, na nĩ twahoya Mwathani ũririkane nginya bamĩrĩ ciao, ũmarathime othe Jehova. Nĩ twacokia ngatho na twakumia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mwonokia witũ, nĩguo twahoya. Amen and amen and amen. Thank you Jesus. Mũthenya ũngĩ mwega, twambĩrĩrie tũthiĩ tũgoce watheru twĩ hamwe. Ebeneza, vama, Ebeneza,
nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza mĩhũmũ nĩũhete baba we Ebeneza Ngai we Ebeneza kũrĩ niĩ we Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza Eni ũgima wa mwĩrĩ baba we nĩũhete nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza Eni ndwarida na rwaroka honia Ebeneza nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza tũtwaranĩte wega kuma Januari nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza Mwaka mũgima Yate ndionete maũndũ maritũ njĩra-inĩ ĩno ĩgacokia ngatho tondũ Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza na gũtirĩ ona ũmwe wa macio wananũnda nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza ndanarigicanio ngayũka rigicũra nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza ndacokia ngatho nĩkũhe muoyo ũmũthĩ nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho ndĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa kuona mwaka ũngĩ tondũ Ngai wakwa nĩ njũĩ we Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza baba we Ebeneza baba we Ebeneza nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza baba we Ebeneza baba we Ebeneza baba we Ebeneza baba we Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza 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 hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza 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 nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nekio ndĩracokia ngatho Ebeneza ona ndothe mangĩtĩkania maheni wendo hana mũndũ ndũhenanagia
kianyende kuona muthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe gĩtũmi kĩanyende kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe Nĩkuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga njiyũirwo nĩ wendo kũrĩ watu no kiugo kiugaga nĩ ũrĩhaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhiĩ Ngai rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhiĩ gĩtũmi kĩanyende kuona mũthenya ũyũ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe gĩtũmi kĩanyende kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe Akĩrĩ ũguo mie no kũgweterera no gũthiĩ na mbere na gũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndũkareke njeterere mũno Yohana rwahogirie maithori ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere gĩtũmi kĩanyende kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe gĩtũmi kĩanyende kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaũthegerie gĩconoko ũkana rwaũkirie maithori thakarĩria mũtũũrĩre wakwa tũine ndũkareke njeterere ndũkareke Ngai ndũkareke njeterere Ngai ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere ndũkareke Ngai ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere ona thikĩrĩria ndũkareke meterere ndũkareke meterere Ngai ndũkareke meterere ona ithuĩ ndũkareke tweterere ndũkareke tweterere ndũkareke tweterere ndũkareke tweterere Yohana rwaũthegerie gĩconoko Yohana rwaũgirie maithori thakarĩria mũtũũrĩre wakwa baba
gĩtũmi kĩa nyende kuna mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Emily Mwangi, Bwana pewe sifa. Asante sana kule kwa TikTok live. Haji, thank you so very much. Nenda kuona nawe. Asante sana. Shikaro, asante. Frank, asante. BJ Chinga, asante sana. Nĩthondekete ndairaya mĩaka 12 baba ngamenwo ngaga nginya mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa gũgiginyana na andũ aya ingĩmatũndika maigwe nginye o hau ũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku gũgiginyana na andũ aya ingĩmatũndika maigwe nginye o hau ũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Miaka 38 ndokaga iria-inĩ rĩrĩ ngainũka baba ngwĩte ngoro honia Mũrungu ndikaroke rũciũ gũgiginyana na andũ aya ingĩmatũndika maigwe nginye o hau ũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku gũgiginyana na andũ aya ingĩmatũndika maigwe nginye o hau ũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Miaka 38 ndokaga iria-inĩ rĩrĩ ngainũka baba ngwĩte ngoro honia Mũrungu ndikaroke rũciũ gũgiginyana na andũ aya ingĩmatũndika maigwe nginye o hau ũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku gũgiginyana na andũ aya ingĩmatũndika maigwe nginye o hau ũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Karisi Wanyere, thank you so very much. Emily Mwangi, asante sana. Nenda kuona ona mudogo wetu James Town, asante. Francis Shuksa, nenda kuona nawe. Hata Kenyatta nimekuona. Prince, asante sana. Tesh, hallelujah. Ken Wambo Tongai, asante. Nduire kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ oya gũteithio nyone gĩa kũrĩa nake ndarĩu nĩciakinya ndĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa gũgiginyana na andũ aya ingĩmatũndika maigwe nginye
githua wako-ine Joy Kim, mundu gwitwa Tabejeri Kimotho Lefti Mato wa Tinta, Nancy asante sana Gishuru Waraine, F Gashira bwana pewe sifa, Alishiwa Yenya na Esther Ndegwa Njoroge Kaimenyi, haleluya. Wana mundu gwitwa Tiga na Taraje, Samuel Maina asante sana, Lea Wakari, Shiro wa Basha, George Johnston na Engineer Robert Waremwe, Kagogo wa Hadega na Esther Karanja, Roja Wanyama bwana pewe sifa. Jesu moro wa Daudi, Jigwira tha mwathani wakwa, Ndoire ndigi tumumu baba, Utiarenge njoke kuona, Ugiginyana na dwaya, Ige matodi kama igwe, Ginya ginye awori, Utiege shole kyangu. Jole kyangu ya Gogiginyana na dwaya Hige mato di kama igwe Ginya awore Utiege jole kyangu ya Gogiginyana na dwaya Hige mato di kama igwe Ginya awore Utiege shore kyangu yaku. Noririkana ithero cinirwa muthenya nginya turetiga twatugana na ndo wa Kirithimathi kuria kwa M-Pesa netuo turakwira we tuguikiria kimajika gia thiguku waingira gwa *236*2# tauga ni *236*2# goku nito gukunegereria mbeca Christmas yako lazima ibambe. Hallelujah. Kamaku ugwende owe mawoteno hodho wakwa itikira rere ndaturia maruko hoya okajigu agatune tondo adashiaku na nitondo gaidira wa mokamaku ugwende owe mawoteno hodho wakwa itikira rere ndaturia maruko hoya okajigu agatune tondo adashiaku menyeka uria otarie no shomota oku kemenya migendere yaku meshiria maito na makune mare hanereirie tande na igoro muruku wekai wakwa ugina umenyo icio nicio muthegi waku jera irio ngeraga ni uthiku no horo ria wama gutire hindi uri waikara thĩ nĩguo uhuruke we nĩwe wĩtagwo mũthero cio tene na tene na nĩ tondũ Ngai ndĩwĩra wa moko maku ũkwende owe mawote no ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maruko hoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩwĩra wa moko maku ũkwende owe mawote no ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maruko hoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Nakashoka oro hau moko-inĩ maku mĩthire yakwa nĩyo mĩthuthuanĩtie
nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũgwende wema wote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũgwende wema wote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku Otekaga wega tu nĩ tondũ wa tha ciaku ũthiku wakwa hana tangu onde mbokangu maitho-inĩ maku gũtirĩ ona ũmwe mũthiku ningĩ we no ũhote gũikara ũtarĩ na niĩ no niĩ ndingĩhota gũikara itarĩ nawe ũrokaga kũnginyĩria wega waku rũcinĩ ũkumbatũraga guoko gwaku niĩ ngona wega na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũgwende wema wote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũgwende wema wote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũgwende wema wote na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku Ujiwe mwana wa Kirere Bwana apewe sifa. Nyoks and Train Praise and Worship ne George Geshuru Kenyogori dere murutu ya mwesana na ugeithirie Gigi Family Bwana apewe sifa. Mutika umeku mutarine terumweru wa Sara Keito igwe na mukera wake hoto na shosho wakwa nyina waka kiga eke hoto kampazi ne Marion Jackson kawa well represented. Hallelujah. Monini orore ite oe ke korana
ngacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera kĩrĩa Mwathani ete ngacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Daktari kama wara neta asante sana mudo wetu maikojogu wake mbere gwe Sun City wa Matara wajiro wa Ndoro tugaithaniria kura City of Angels akawa mutuwederi na urajira mwekua muno kigoco iko tops. Hallelujah. Mwagithio muno ni mundu uretwo PMM arauga live kuma kuria mwena wa America Idaho. Eithagia andu a Kenya Idaho Kamaka neo wena ugo Idaho ndio wetu wekuo Jeroge mtetezi. Hallelujah. Maona wa Manchester. Kwani mnasikia hao? Bana ni vile au appreciate watu loko. Ugeithagia andu eria hapo. Geithia andu wako magaithia no watu. Kwenda kwa nĩ arĩa tũwaime. geithia andu a Juja farm Anageithia andu akao. Ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine nĩ tũkwĩhokete nĩ tũkwĩhokete nĩ tũkwĩhokete Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine ne wambararetio ne wambararetio ne wambararetio Ngai wa matuine nĩhotaga mothe nĩhotaga mothe nĩhotaga mothe Ngai wa matuine nĩ wambararetio nĩ wambararetio nĩ wambararetio Ngai wa matuine nĩhotaga mothe nĩhotaga mothe nĩhotaga mothe Ngai wa matuine nĩ wambararetio nĩ wambararetio nĩ wambararetio nĩguo Ngai wa matuine gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai wa matuine nĩ wambararetio nĩ wambararetio nĩ wambararetio Ngai wa matuine we wakwenyiherio we wakwenyiherio we wakwenyiherio Ngai wa matuine nĩ wambararetio nĩ wambararetio nĩ wambararetio Thank you so very much Korea kwa TikTok live Dr. Frank Camilo, thank you.
Asante, congratulations on your graduation. Dr. Frank Mlo, sawa. Shura, thank you from Sokor. Shanti, asante sana. Blessed Preston, asante. Shanti, nimekuona pia goko ni kwa TikTok live. Benson Ijoro, Bwana pewe sifa. Sam Karanja, hallelujah. Demo, asante sana. Josephat Goge, hallelujah. Sinta, Bwana pewe sifa. Aria metangerera mwathani ni mautagia ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akihibura mu mwana mundu mukuru muthiru inya eni aria metangerera mwathani ni mautagia ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akihibura mu mwana mundu mukuru muthiru inya ucio niwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ athehenanie kana uge ũndũ wage kũhingia Ngai wakwa ucio niwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ucio niwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ athehenanie kana uge ũndũ wage kũhingia Ngai wakwa ucio niwe njĩtagĩrĩra anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ arĩmongagĩrĩra eni anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ arĩmongagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ athehenanie kana uge ũndũ wage kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ athehenanie kana uge ũndũ wage kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra. Hallelujah. Ryan Winnie, atiwahenga hawaamini tuna watch radio. Mungu anakuona. Maina David, hallelujah. Mzee wa Nyamai, asante sana. Sinta Nedako na Sam Karaja, bless ya. Stephen Mwagi, hallelujah. Maina Davis, dakika 3 za mwisho. Kuna mtu ananiambia eti mtu anasema pia Nyox sauti nayo akona vocal ya ni atika Beatrice. Anajua sana. Anajua ya Nyox. Hallelujah. Hey, hey, hey. Waru waru. Kaideka wenyere town. Ucio niwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ athehenanie kana uge ũndũ wage kũhingia Ngai wakwa ucio niwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ucio niwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ athehenanie kana uge ũndũ wage kũhingia Ngai wakwa ucio niwe njĩtagĩrĩra mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona kĩonwo tatete mwĩhoko mũtĩ watemwo nĩ cokaga gũthundũka rĩngĩ Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona kĩonwo tatete mwĩhoko mũtĩ watemwo nĩ cokaga gũthundũka rĩngĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩwe Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ athehenanie kana uge ũndũ wage kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ athehenanie kana uge ũndũ wage kũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra
ati mondo waliananie kanogiondo agakoikia ngai wako ucio niwe tutagerera. It's Lucy Asante tukirekereria idhaa rĩa mbere Sam Karaga nĩ ndakuona hash baby darling. Thank you Charlie Mike. Ona wene ndakuona baby she Asante Mwangi wa Kano Pezi Mama Nsita Arodome na Sam Karaga. God bless you baby she na 4 stars bwana bebe sifa hash baby arauga fire sifa ya bless ya Tegima asante sana watching from Darakanidi Mwangi ndakuona fire amati of fire bank asante Simon Manu hallelujah. Kinya Teresi hadete tha ithano tukuneana muno kwi Njoroge ambia tuthomere mohoro maitu na njira ngwini turacokereria mathaa mangi mere ma kigoco gitari kurenga gitari maundu maingi nigetha twambararie Ngai nakuo kuria gwa *236*2# goko twina mbeca ni wingirite ni ucoketie ciuria tambe tukwire riu Njoroge oe muro ni turacokereria Onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakae moge nemotare Inoro FM Inoro oroshine Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gũthũka gwa barabara nyingĩ cia matũũra-inĩ nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ ya barabara kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩtino ĩno yumagĩra rĩrĩa nduthi kana ngari cirageria gwĩthema marima, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ngari nyingĩ kũgũa na gũcũngĩrĩria hathara ya mĩtino. Simon Nguri arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũgarũ na rĩciria rĩa andũ aingĩ atĩ barabara iria nene kuma mataũni-inĩ nĩcio cikoretwo cigĩcũngĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara. Mbica nĩ ngũrani kuona ona gũthũka gwa barabara cia matũũra-inĩ nĩ gũkoretwo gũgĩcangĩra na njĩra nene mĩtino ya barabara. Bara citũ nĩ ikoretwo ci in the state njũru. Nĩ ta kuga nĩ ikoretwo ciĩna marima kana ikuĩte handũ ta flyover gũthiĩ ũguo nginya njĩra ya mũtitũ kumĩra Thĩka nĩ ikoretwo ĩna marima matũmĩte ngari ikorwo igĩkũza accident nene, na kuoguo nĩ ingĩũria thirikari, na tũtikwenda kuga nĩ ĩrĩa nene kana nĩ ĩrĩa nini, kĩrĩa mwananchi thĩinĩ wa Nyandarua arabatara nĩ service, na tũgerie kũ minimize accident cia ngari ikĩũrĩra marima. Kuoguo nĩ tũngĩũria na gĩtĩo nyamũ ĩyo nĩ ĩrorwo. Mũmbunge wa Kinangobu nake
nĩ akinye oroho one state ya barabara ĩyo guo hiana na koguo athiĩ mbunge agerie kwarĩrĩria na gũkinyĩra bara icio tuĩke nĩ ciatuĩka reservice. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mũingĩ ũkĩgweta imwe cia barabara iria cikoretwo cigĩcũngĩrĩra mĩtino ĩyo. Matarĩirie o tiga gũcũngĩrĩra mĩtino ya barabara, gũthũka gwa barabara icio nĩ gũkoretwo gũkĩhĩnga mĩhang'o ya ũkui na kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ, na ũguo makenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua o hamwe na thirikari nene kũnyita itemi harĩa cibatiĩ gũkorwo cikĩnyita nĩguo gũthondeka barabara icio. Tondũ barabara nyingĩ nĩ ikoretwo ciĩna mathĩna na igakorwo nĩ irakozi tear and wear ya nduthi na ngari, na drivers aitũ magakorwo nĩ marakoza accidents makĩgeria ku avoid marima marĩa maingĩ me barabara-inĩ citũ. Koguo no tũrie hĩndĩ ĩno ya thigũkũ barabara icio ciĩkĩrwo potholes icio cithingathingwo nĩguo anarĩa mangĩkorwo matoĩ ũhoro wa barabara iria cigũkũ Nyandarua harĩa marima marĩ, nĩguo accidents itigakorwo ikĩhanĩka mũno, no tũrie cithondekwo na nĩguo tũgerie kũ minimize accidents gũkũ gwitũ. Mongereire atĩ mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra matũũra-inĩ ĩkoretwo ĩkiumĩra makĩria rĩrĩa arĩa maratwarithia bikibiki marethema kũringa marima, ũndũ ũrĩa ũngĩgirĩrĩka akorwo barabara icio no cithondekwo na kũninĩra mũingĩ kĩnyamarĩko kĩu. Hena marima maingĩ mũno ũigĩrĩrĩku wethwo nĩgetha bara citũ ituĩke cia kũnyorothwo, ona ningĩ waingĩra na gũkũ macinani kũrĩ o bara o ingĩ njũru, ũthondeki wa bara ndũrĩ wakinyanĩra wega Nyandarua. Kuma o hĩndĩ ĩrĩa ya tene bara nĩ itũmaga tũgĩe na hathara nene mũno. Ta rĩu ihinda rĩrĩ kwĩna wendia wa mĩgogo, bara nyingĩ nĩ igũtigwo ithũkĩte mũno. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ahũri biacara mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩtheme kuongerera marĩhi ma kũgata marũa ma kũhũra biacara mwaka ũkĩte, maroiga biacara ciao itineka wega mwaka-inĩ ũyũ na ũguo itirĩ na ũhoti wa gwĩtiria nyongerera ya marĩhi oro mothe. Amwe na ũguo no marenda thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri tũkĩingĩra mwaka mwerũ wa 2026. Kanjũ nĩ ĩrenda license na mbeca iria iretia mbeca nyingĩ mũno, koguo no ĩkoretwo ĩrĩ challenge, kana ũgakorwo wĩna kabiacara haha na kangĩ hau ũguo na ũrenda o kabiacara ũkorwo ũkĩgatĩra license. Koguo no twende ũhoro ũcio ũrorwo nĩgetha akorwo nĩ biacara ĩmwe kũngĩhoteka ũgakĩoya license ĩmwe. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 4 nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ũkwenda kũgita nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, ĩ kanitha, ĩ thukuru, ona hihi thingira, athuri arĩa makoragwo na thingira. Ta thikĩrĩria, rĩu mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi, Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over
3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Chipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Chipange na View Sasa. Doge Nyasaye ber. Tusechete. Erokamano. Now, nä ngatho cia mwanya rä u nä gå cokereria tå racokereria na twambe tå kå ririkania atä harä a hothe we å ngä korwo å rä nä tå rakwä ra nä ngatho nä kå twarana na ithuä nä å menyete atä kå rä a kwa wigo rä u no å kuo hatarä problem å twarwo kuma kå rä a kwendaga gå thiä mpaka the next stage kana destination yaku na tå kwä raga no kå download wigo na wa download wigo å korwo we wä må bange tå kwä raga nä kå rä a kwa app store kana play store ona kana å tå me kiugo wigo kå rä 20425 kå rä a kwa mbeca twä nakuo nä tondå wa Christmas tunauga rä u nä kwĩgwatĩra tũregwatĩra nĩ tondũ wa Krisi nĩ ũmenyete atĩ rĩu we no ũkorwo ũgĩtuĩka nĩ webanga tondũ thigũkũ ĩno tũkwenda gũkũnengereria mbeca wona woya thimũ yaku ũkũhihinya *236*2# kwĩyandĩkithia tũrakwĩrĩria nĩ free of charge ndũrabatara ona kĩ kuma hau nĩho ũkwambia kũrengwo kahora na ũrĩa ũrarengwo ũgatuĩka atĩ rĩu we nĩ ũrakorwo ũkĩingĩra draw-inĩ nĩ ũkũnetwo 100 rũcinĩ rwa ũmũthĩ nanie ndirĩ inũka moko matheri itakũnengerete kĩmanjĩka gĩa kirithimathi twauga nĩ *236*2# maũndũ maitũ makorwo marĩ mega.
yatangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete noke hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mũthenya ona noke hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte hĩndĩ ĩrĩa mbakĩte gũka gwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria hĩndĩ Ngai atangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete noke hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mũthenya ona noke hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte hĩndĩ ĩrĩa mbakĩte gũka gwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria andũ a Karatũ nĩ ndamuona gatama wakuria geithĩka mũno yatangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete noke hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mũthenya ona noke hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte hĩndĩ ĩrĩa mbakĩte gũka gwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria hĩndĩ Ngai yatangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete muthenya ona noke hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte hĩndĩ ĩrĩa mbakĩte gũka gwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria The Kamores salimika sana, the Kamatas Jogu family salimika sana, pia Oksi salimika Noah Kigada ni dakuona DK Kamso salimika sana Ken Kenny pia we nimekuona salimika Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mũthĩ marũgĩre Jesu athuri magatiga maũndũ manene magatiga mũthĩ marũgĩre Jesu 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 atumia magatiga maũndũ manene magatiga mũthĩ marũgĩre Jesu tumia magatiga maũndũ manene maratiga mũthĩ marũgĩre Jesu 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 mũigane mũnene mũigane mũnene mũigane mũnene mũigane mũnene mũigane ahotaga mũigane ahotaga mũigane ahotaga mũigane ahotaga anake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu anake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu marũgĩre Jesu marũgĩre Jesu
anake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ anake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ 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 semania na no ore ni nera mathena makwa thina waira utuike wira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthi muthamaki wariri no turesemania na no ore ni nera mathena makwa thina waira utuike wira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthi thaka-inĩ akĩrĩithia ũkĩmũhumbariri waku we Jehova ũkĩmũtua mũnene wa Isiraeli mũthamaki wariri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wariri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wariri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ wariri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wariri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ
tuike wira wa rucio rucio rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke wĩira wa rũcio rũcio rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ.
atea nikono wega bururi waria me muoyo ngoro yakwa igakena nikumenya ati harewe ena mwihoho harewe ena mwihoho ena mwihoho Kiambereria kerekero Ngai mwega we wonaga ituri ciothe cia ngoro kamethuthurio kamenya ũrĩa ikaire rĩu rora wone no kũrũhia we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka ũtangĩingĩrĩra iroto cia tũro iroto we kũndũ mũndũ akona tararota nĩũtũmĩte merirĩria makinyanĩrio kamenyithia mũkwĩhoki ndagaconoka ũtangĩingĩrĩra iroto cia tũro iroto we kũndũ mũndũ akona tararota nĩũtũmĩte merirĩria makinyanĩrio kamenyithia mũkwĩhoki ndagaconoka we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. no mũthĩ kwĩra kwa Facebook live tũkũragia mwarimu wanyu wa chat school etagwo atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora tutakuwa tukiangalia nĩndaheranĩrĩria ndanĩcokia nduma ya ikĩhango na tagũtekia kĩũria ciũria nyingĩ o mahinda maingĩ menyete onokirĩte nĩũnjĩciragia we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka nĩndaheranĩrĩria ndanĩcokia nduma ya ikĩhango na tagũtekia kĩũria ciũria nyingĩ o mahinda maingĩ menyete onokirĩte nĩũnjĩciragia we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka na tondũ twarĩ nawe kũrĩa Misiri thabarĩ ya Kanani tũkĩte nawe ndeithia ndikone ũngĩ mwega gũkĩre handeko mwĩhoka ngethe kĩrumi we
na no ndererutanĩria gũkwĩhoka. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na no ndererutanĩria gũkwĩhoka. Ũtangĩingĩrĩra iroto cia tũro iroto, wĩkũndũ mũndũ akona tararota, nĩũtũmĩte merirĩria makinyanĩrio, kamenyithia mũkwĩhoki ndagaconoka. We wanyonire rĩrĩa hinyarĩte, ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na no ndererutanĩria gũkwĩhoka. Thaa ithano ndagĩka 35 mũciĩ nĩ wotũgina otana Inoro FM. It's on a beautiful Sunday morning. Tarĩki mũgwanja, I am telling you. Na tarĩki mũgwanja nĩ namba ya Ngai, nĩ kuga maũndũ nĩ mekwagĩra, nĩ kuga nĩ twetereire ihinda iraya gũka kũmahingia, na nĩ tondũ Ngai witũ haha rĩu nĩ wega tũmwĩre nĩ egwĩka wega. No ririkane kaũndũ kau ũramwĩta arokũigua. We ũramũkaĩra nĩ wĩra, we ũramũkaĩra nĩ mwana, we ũramũkaĩra nĩ mũrimũ, Ngai witũ aromũigua. Hallelujah. Hallelujah. Kũrĩa kwa namba ya star 236 star 2 hash, ithuĩ twĩna mbeca tũgũkũnengereria star 236 star 2 hash. Oya kanya gaka rĩu nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Hallelujah. Rũrũ tũine kuma ngoro-inĩ. Gotire kuono na gotikono, ũthaka ũhana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha, ĩno yothe ĩroreire. Kĩmone ũrĩa watũmire, niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmone ũrĩa watũmire, nyarare ikeno cia thĩ, gũtirĩ kuono na gũtikono, ũthaka ũhana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha, thĩno yothe ĩroreire. Araika makahuha coro, makĩmũtũnga mũhiki, barabara cia thahabu cikaihũra kenua theru, kĩgoco gĩkoira tambura, gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmonei ũrĩa watũmire, niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmonei ũrĩa watũmire, nyarare ikeno cia thĩ, gũtirĩ kuono na gũtikono, ũthaka ũhana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha, thĩno yothe ĩroreire. Kĩmonei ũrĩa watũmire, niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmonei ũrĩa watũmire, nyarare ikeno cia thĩ, gũtirĩ kuono na gũtikono, ũthaka ũhana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha, thĩno yothe ĩroreire.
ta iria nene eni kemone yore watomire niende kanethe kemone yore watomire nyarare ikeno ciothe gutire kono na gutikono thakawana ta uyo Jesu akiyera kanitha thino yothe ironeire kemone yore watumire niende mekanethe kemone yore watumire nyarare ikeno ciathe gutire kono na gutikono uthakawana ta uyo Jesu akiyera kanitha thino yothe ironeire ari othe mathekereire ndatwa itua kwenda Jesu makagea na itua ndanene mona gwakinyanĩra ũrĩa nabii marathĩte igũrũ rĩa mũico wa thĩ ũrĩa theru makarĩhwo na megwatĩre igũrũ eni kemone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanethe kemone ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe eni gũtirĩ kono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha thĩno yothe ĩroreire kemone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanethe eni kemone ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe gũtirĩ kono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha thĩno yothe kemone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanethe kemone ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe eni gũtirĩ kono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha thĩno yothe ĩroreire ikaraga ndũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ torĩa tũmũ mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩno tani ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma
ndethĩinĩ wa roho ngakenaga ndethĩinĩ wa roho ngakenaga ndethĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Thank you so very much. No tuthiete oro wega saa sita na bado dakika 13 kuria kwa Facebook live muthi tukuranagia atiriri mwalimu wanyu wa chat school etagwo atia teacher Beatrice mwalimu wanyu wa Sunday etagwo Susani o Susani gawa magusa kitu taki mwathomaga wathia makanitha riko ndathi ya Deliverance Church yako Karatu ehe ewe mwalimu wanyu wa Sunday mwalimu wanyu wa Sunday twambe tumenye wa Josephat what kinya rukirikana mwalimu wanyu wa Sunday ndoge korona twira wewe uraheana kanya niki ate mbere ndoruga atiriri twambe turie Josephat mwalimu wanyu wa Sunday etagwo tondu twanyita maundu ni ria kwirire tigana na Josephat tuthie mwalimu wakwa ri kuciria ari wa nguvu muno kinuga ari mwanyu mate ari nguvu tikuria kirugo ya Catholic Parish day kuri mutumia kuri mutumia oinaga riri rekero nyaki hau enyiterere rekero nyaki mwathani akuhonokie riu nginya muthi uyu ri nyona mwalimu ucio ni ahuthikire na njira nene muno na fani mtafute ni mnunulie kikombe ya chai alikukaribisia kwa Mungu kejuge hidio ndari ota boy ni kwa nge kundi gietagwo PMC ni ciana iria nini uguo cienda guthii ucingire thiini wa teenage ri twikuria kirugo ya Catholic Parish othoro loko chachitu ni ya Kiamuruga batu githamira Kiamuruga ni ndakoretwo ndagimara ngatuika mu youth gugia koloko chachi ya Kiamuruga koguo ni ngutambura Jerry Mwangi na aria othe makoragwo nao na njira nene muno kiria giatuma ndire kidogo gukwira ni kanyaga kuniga ngetombe tuthomera andu mehaha Diana Ngoge wa Boy ngugeruga aki I can't remember attending Sunday school de koririo kanithaine. Thank you Diana. Beth Chege waga caragia kauga teacher Regina na teacher Jane Good Shepherd Church wa Pastor George Ekana wa Mwangi Ruona Akadara Muranga County. Shirubani sarauga witu atagwa teacher Jacinta na rohuruka uhoro. Zak Mtandao arauga wakwa ni Dolcas Kamotho hapo 80s at KAG Kapletinga Keyo South. Mudo gwetwo sa Valence B etagwo wakaro alikuaga muhash yeye ndiye alintroduce kale kashirigi kamoi kasiwai letwa huko haya kare kare kairu ka brown Catherine Morioki sos Angelina soso Angelina Kiaritha Catholic Church. I salute her. Monica Jerry, oh you look good. Okay, thank you darling. Rihanna Lini Nyambako Peterson Mwagi Nyakagumu ACK, big up bro. Mwalimu Charles, live long, you taught me a lot. Mam Shia asante sana danatwira kao kari mweno liko. Mama John Full Gospel Rodhaga ate be blessed mami. Asante sana Jegawa Kamau Beatrice Mokami Jero. Mwalimu Gaido PCEA St John Flyover Church, may God bless you sir. Nona idwe to by the way tigona ni kuriginyo kari ni twareretwo ithu ni twari na mundu wetagwo Macharia endagia njua hide and skin na ni twari na Rose wa Thithi ari wa haria ithu twari ainge PCA itu yari nene subukia PCA kwiraga atiri niwe muthuri mundu wothe wa PCA gutiri mundu toy muthuri wetagwo ithe wa Mukui na ithe wa Mukui ri ithu hindi itu twarutagwo ni muiritu wake thaa ici ni mutumia etagwo Mobi niwe wari church school teacher witu ni aturutaga very soft ndari hash ni aturutaga wega manekio tukienda Ngai na nikio turugamite guthomithia we wikiria we utari mutugere in fact ri ena kanya mudrenda gukuonia na getuonagia wageni wa Fair Deal. Thank you so very much. Renda gucokereria no tukuririkania ati kwa mbeca twi nacio kuria gwa *236*2# trogane *236*2# guku niko turakunegereria mbeca tugicokereria ari thaa ithita nginya wa hiro ndahetwo kiheo kia nikunyita maundu this is my dad tigodoga ni muzazi etagwo John Kinyozi mukihanaine ni John Kinyozi akoragwo haria Juja Farm niyo ikaina muno ni Kinyozi nakyo ni mayanje etagwo Wabo keheo geke to utigie kuwa mwahoire mu keheo geke ni giakwa ni mayani ni giakwa kana ni child abuse keheo kenene gukira bugwa keheo geke ti giakwa no na ti giakwa heirwo murwo bica
ni uria kanitha yahotanaga macindano tondu PCA ni twathiaga macindano ngikire na kio ngika atia ikuhwo mbica Kautari wego smile hindi Kau ni kwanyu. muciĩ Mr John Gũkũ ti kanitha. Kamuoine na niki mutungatiri niki wamunetio guko tahetwo kindu gya kuria giti ni thank gitiari ona ndanyitanithagia batiga ndagika ingĩ mene kenda. muhitagia Jehova mwathani kumo kiambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera Paulo na Sila maikio korokoro wamahingũrĩire mĩrango ya njera mũrangĩri akĩruta rũhiũ ũrage ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera Petro na Johana makora kĩonje kĩa mahoya thendi na matiarĩ nacio Petro agĩkĩra ũkĩra wĩtware ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera Aisiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na mariga Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũrĩa kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwakũrirwo kombo-inĩ ĩni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe ma
ikarogama ciathikire guoko kwa Ngai endi nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri-inĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ eni ndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ icio no ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai eni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga maũndũ mothe makagĩra. We praise the Lord on a beautiful Sunday. Rĩu nĩ thaa thita rĩu tũcenjie rũthiomi tuge good afternoon mũciĩ nĩ wotugina ũtana nĩ njĩtagwo Nyoxwe na teacher Beatrice na mũndũ gwĩtwo John Praise Waweru oro ũndũ ũmwe na Macharia Josephat na nĩ kũgoca tũragoca tũroka ithaa rĩa mũthia na nĩrĩo ithaa rĩa mbeca gwa star 236 star 2 hash nĩ ũcoketie ciũria nĩ ũĩ inoro nĩ ũkwenda kirithimathi ithuĩ tũragĩũka nĩgetha tũkũnengererie arĩ thaa thita cia mũthenya. Inoro Mogene Motare Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari hamwe na anyiti itemi nĩ morĩtio kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩ wakinyanĩra na njĩra ĩgwete. Nĩ mũgambo wa arutani makiuga mũciari arĩ na itemi nene kũharĩrĩria mwana wake na kũhĩmbĩria maũndũ ma kĩmũthingi ma CBE. Marauga mũtaratara ũyũ wĩna ũguni mũnene harĩ gũteithia arutwo gũtaũkĩra ũhoti wao na mũno makĩria arĩa mena taranda ngũrani. Arutani acio marĩtie marĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya monanio ma taranda cia arutwo. Tumeona vizuri kwamba talanta inalipa. Tunatoka katika mawazo ya kitambo kwamba mwanafunzi lazima aweze kusoma na kuweza kuelekeza mambo yake katika masomo ya darasani pekee. Tumeamua hata kuingia nyanjani ili kukuza talanta hizi, kwa sababu tunajua mwisho wa yote huenda usiwe mzuri darasani, huenda usiwe umebarikiwa zaidi darasani, lakini baraka zako zinaweza kuwa zaidi katika kucheza mpira, katika kuigiza, katika kucheza ala za muziki. Na hivyo basi that has shown a lot of creativity, and the world is going the creative route. The future engineers, doctors, and everyone who is going to make it in the future world is someone who is going to be creative. What I would ask the parents to do is to continue supporting the young people to be creative. For the students, keep doing what you're doing. For the teachers, thank you so much. Itoigire kũrĩa atongoria a wathani wa matũra rĩu marendekithia kahĩ na kairĩtu a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 arĩa manyitĩkana makĩonana kĩmwĩrĩ magathitangagwo marĩ erĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Macibũ maroiga ti kĩhoto kũherithia mwana wa kahĩ arĩ woiki na gũtiga kairĩtu angĩkorwo ti ngero ya ũnyitani wa kĩahinya. Maroiga watho ũbataire kũhũthĩka na njĩra kũrũnga mĩtugo ya erĩ acio nĩguo kũmateithia kũgimara marĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria.
ikuona mwana wa kamwana utakinyetie miaka 18 nikio kwithegwa murigo muritu akanyitwa ona netakimwiri na kamwitu wana kwaga kiritenda nike onyitagwa na wana kavingirwa njera riu sivo wa itura ria kiriare augite undu ukaonekana itura riake mwitu na mwanake wa oiri magakwithegwa murigo wa mundu wake tukiaragiria tutwari boro waku hamwe muthuri mwaku gwika bisi nigo na kabisi nigo gatuga kabisi kaurire nigo ni ndiraugire tondu kwina bisa munete na itarangenia kabisi ka miaka 17 na kamwiri tu ka miaka 17 magi mama ugu mama mite nino akamwiri tu ati no akiora sivo nake nikio yangairite aizo kwita kabisi ka miaka ndoi aki ya Mungu nilisema mimi kama nitawashika wawili waanda age au watu wanafaa wastakiwe wawili si ni kweli? Mutongori oyo wa wathani wa matura akuga ino ni imwe ya njira cia gutetheria riu kugitira mwana wa Kavese ndagatuike no ukanyirwa muno makiria ai maturari yetha icura twaririria kamwana kitu getha karutia kona ndo akwaririria kamwana kigatia kanyirwe mo mwana wake muvunjia kezia Kariuki na uria uceraga niguo gutara aria maenjera agicora mbisa ya uria gukuvana njera kuona namba nene ya tumwana tonini turia tuthithon kwa tugitumikira ciovo. Wakati ninaenda kule, wale ambao ninapata kule kwa jela ni vijana tu wadogo, 18 years 20 years less than 25 years, and then ninawauliza vijana, jamani, sisi akina mama tunateseka kule, we need you back home, we need security. Wewe ukue alafu sasa tumakosa ambao mnayofanya, sijui ni rape cases, sijui ni madrugs, sijui ni nini, unakuja kukua hapa confined, unakuja kuwekwa huku jela miezi na ukitoka tena unarudi. In fact there is a problem, na tuombe Mungu sana kwa sababu hawa vijana asipokuwa salama, asipokuwa sawa, afuate maagizo ambayo wameambiwa hapa, hakuna mahali pengine serikali itakupeleka, ni pale jela. Ekezia akioria imwana ekezia gitara imwana kwemenyerera muno ikuona wana watho ndukoragwo we mwana wa kamwana. Ninasema wale ambao wako pale tafadhalini ni vijana wadogo sana ambao tunahitaji katika nchi yetu ya Kenya, wajenge nchi yetu ya Kenya, wamama tupate security na tufurahie kukua na the boy child. Tunalilia nchi yetu kwa pamoja, tunalilia watoto wetu kwa pamoja. Tafadhali nisikukute pale jela in the name of Jesus Christ. Ngi reportera kuma county ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Tha thita iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Ndiyo kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kani cai kani menjegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani. Kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa.
We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Ndugetikire mbembe ĩrĩo nĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm. Green Life mena dawa ya kũraga kĩgunyũ gĩkĩ hamwe na matumbĩ makĩo ĩretwo Benzoron 110ME. Benzoron 110ME ĩhuhagĩrĩrio mbembe maita merĩ rĩrĩa ciĩna wiki 3 na rĩrĩa ciĩna ũraihu wa maru. Benzoron ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml nginyagia 5 ml kũrĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron ĩronekana groveti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Thank you. Rĩu nĩ ithaa rĩa mũthia twambanĩrĩirie nawe ciehanda thaa 4 rĩu tũrorete kwĩhanda thaa 7 nĩ amu nĩ thaa thita ĩna ndagĩka 9 tũrarĩkĩrĩria na twĩna mbeca nĩ tondũ waku we ũkoretwo tũranĩte na ithuĩ tũkwenda gũgũtuga nĩ ũcoketie kĩũria kĩa Inoro nĩ ũĩ Inoro what is it that you know about Inoro? We return the questions nĩ gũcokia ciũria kũrĩa gwa *236*2# tũkwĩraga kwĩyandĩkithia nĩ free of charge kuma ũcokia ciũria ciũria na ithuĩ nĩ tũgũgũtuga nĩ ũĩ Inoro nĩ amemereke Inoro nĩ tabarĩra cia Inoro akĩrĩ ho tũrĩ na kũrĩa kwa My Mobi tũraugire we ndũkae gũthiĩ ũgĩkombaga aratabara reke rĩu tũkwĩra gwa tawe wandĩkĩtwo nĩ thirikari atĩ My Mobi angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩ EAP wĩ thigari cia kawaida wĩ kwa DCI wĩ mũrangĩri gũrĩa wĩkaga no wandĩkĩtwo na wĩna payroll rĩ nĩ ũkuona namba yaku nĩyo ũrabatara gwa *531# gũkũ waingĩra kwa My Mobi wĩ mũruti wĩra wa thirikari no uneo nginya ngiri kebao thĩinĩ wa My Mobi na ĩtuĩke ya gũgũteithia rĩu no wĩyandĩkithia ihinda o rĩothe tũkwĩraga My Mobi quick cash bila drama uko sorted nĩ *531# o rĩu maũndũ magĩre rĩu tũrenda kũrĩkĩrĩria no tũkĩrĩkĩrĩria mbeca twĩnacio Christmas iko namna gani ndũkĩreke tuchangamkie Chris we ũkuoya thimũ yaku gwa *236*2# gũkũ ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ tarĩu no ũrio atĩrĩrĩ no ũrio Jeff Monga na Jeff Kuria no thomaga mohoro nĩ Jeff Kuria no ũkanyita ani mwageithio mũno nĩ mwarĩ mwana ũhĩtagia mwari wa Ititũ rĩkũ aruga nĩguo aretwo mwari wa Ititũ agara mwena wa Kawaru sawa na njĩra thakirwo mũheani mũtugani ithe wa maroho maitũ arokia mbarario tunamalizia sasa Ruoine na gĩkeno-inĩ no ũke ũcere
kuona nitugituika wega we gutari mundu winyararire we murato tari ndionogaga muheani mutugani kumoya mawiko makune oikaine kumotene nituiguite ona riu ndutigite gwikana wega muheani mutugani kumoya mawiko makune oikaine kumotene nituiguite ona riu ndutigite gwikana wega niwe ngai wa muthenya ona utuko murokia wangemire irokaga rucine muthuithia riũa rĩa wega o hwaĩ-inĩ ũrathimaga mũthenya ona ũtukũ mwene gũtũũra guthĩ kũrĩa kwanatũũrwo nĩ njũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe tondũ ndathimice gwĩtĩkĩre mahinda hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩũthereraga mũheani mũtugani mũmoya mawĩko maku nĩũĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani mũmoya mawĩko maku nĩũĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega yarĩ mĩaka mĩnini ya gweterera Isiraeli magwetereire mĩgongo nakuo guoko gwaku kwa ũhotani gũkĩmatũrwo kũmbũ-inĩ magakũgoce ona ithuĩ ngoro citũ nĩirakũgoca tondũ nĩũtũhete mwĩhoko baba wĩguka gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo mũno gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ mũheani mũtugani kumoya mawĩko maku nĩũĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani kumoya mawĩko maku nĩũĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Turia hihi bionogete nĩ gweterera Ngai ũngĩkĩmweterera gũkĩra Sara Sara mwetereire nginya ũkũrũ-inĩ wake kĩmweterere tiga gũtara mahinda Isaka nĩatahũrwo nĩ kuuga mĩtheko Ngai athekirie Sara ũkũrũ-inĩ wake onawe no arĩ kwarahũrĩra mĩtheko onawe akũrũkĩrie ngemi cia rũcinĩ mũheani
utekagĩra nĩkĩo nguga kũmũnogoci-inĩ ciaku we ũtekeire maingĩ ningĩ makũgegania. Ona thũ ciũngana cijerekeire na njĩra ĩmwe ũciũmũrithagia na njĩra mũgwanja ikang'wo nĩkĩo nguga kũmũnogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga kũmũnogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania nĩkĩo nguga kũmũnogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra ngũkwĩhoka we wiki na kwenda na ngoro ĩmwe tondũ nĩwe rutire bango kĩnyenda mbere gĩthima gĩakwa gĩtikanahwe ũgoci waku ndũre ngũgocaga matuko mothe ma muoyo wakwa nĩkĩo nguga kũmũnogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga kũmũnogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩrĩire maingĩ ningĩ makũgegania nĩkĩo nguga kũmũnogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga kũmũnogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩrĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Emmanuel Wagai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Shoka kugane weni digeriganiro oshoka madirikanire kugane wega Emmanuel Wagai yodirikanite ikioni dashoka
Emmanuel Wagai yodirikanite ikioni dashoka ugani wega. Joshua Keroga Maketa, niye na nyumba yakwa
ona inyuothe mwarega Ngai Amosi akiuga mũthenya ũcio anake nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakũra njĩra-inĩ ta nyamũ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Eni Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai akaniaia indo ikĩrumi atũmire anake akĩmũragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra-inĩ ta nyamũ Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai ona niĩ ndarũgama ndĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai mũrata nawe ũkĩra wĩte we na nyũmba yaku yothe mũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Hallelujah Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai ona niĩ ndarũgama ndĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Ngai witũ rĩu tumĩte
gũthira twambate na mwĩrĩ waro. Mũndũ wetwa Peter, nimekuona umesema nisalimie sister yako Penina Wanjiku Kũgua akiwa Nyambari kũrĩa Kimende. Barikiweni sana. Hera mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria. Mwathani twahotanire na wendo na gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira twambate. Hera mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria. Mwathani witũ ahotanire nĩ wendo na gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Mbere ciĩruru ihana mahiga, ũrĩa thũ ciakwa ingĩtereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, ikinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, ikinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ ũragani. Nawe wakire ũgwate kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ nene, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ ũragani. Nawe wakire ũgwate kĩhoto, waragie kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ nene, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, ndĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona mangĩũka mega
Mundu ucio no utuike nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru cia mwanya itena ria muthia tukirikiria tabarira ya praise and worship. Good afternoon na niĩ Nyox wa Katane ndiramenya GVN 048 ni arikitie gwikinya nigetha ngogo yo ya bia gutata thutha wa kurikiria na kigoco no turenda kwamba kumenya maria tuthagathagiirwo wona aciehanda atha icio mugwanja. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo nĩ Cooperative Bank. Ciehanda thaa mugwanja nĩ tũgũkũmenyithia atĩ andũ mugwanja gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Taita Taveta. Aciari gũthingatwo manyite itemi harĩ mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE na mbirarũ kũhagũra thirikari ya Benin thutha wa mũng'ethanĩro kũhotomia kũnyita itemi harĩ ithurano nene. Nĩ ciehanda thaa mugwanja mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ndaya. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩka nĩ 13 ciehande thaa mugwanja. Kereke twambe tũkũririkania atĩ Wigo nĩ njĩra njega ya gũthiĩ kũrĩa ũrenda ũkinye kũrĩa ũkũbataire. Ta rĩu nĩ tondũ wa weekend holiday ciana ciĩ mũciĩ, Wigo tũkwĩraga ũkũ-download app ya Wigo ũcoke ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 maũndũ magĩre. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nacio mbeca twĩ nacio gwa *236*2#. we nĩwe tũgũkorwo tũgethana nawe nĩgetha tugutuge team itu ya praise and worship twina mundu ugwitwo John Praise Wawero. Wapindulu. Kanyamũ getagwo Kota na Wares. Ndĩigua ũrĩa wagamba. Ai, we so uma ndũmĩtigwo. Ndũgĩkora John na Wares. Ndũgĩkora na Wares. Ndũgĩkora na Wares. Everybody has had. Ona nduma kuo. Ndona kũnjarĩrwo nĩ tarĩ mbeca atũmĩrwo wamba wahahũka. Wapindulu. Na nĩ njĩtagwo Josephat Macari. Ũguo nĩguo njĩtagwo nĩ andũ makuma kũrĩa gwitũ na kuma kũrĩa gwitũ Kĩrũwea. Yes. And her highness, our beautiful vocalist, you know. The one, the lady. By the way, mũndũ wanyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ. Nyox cause nĩ ũkoragwo na leadership qualities. Ndũkanatige teacher Beatrice. I swear anjĩra ũkamũgucia mũke nĩ tũrabatara atongoria mena wĩigĩrĩrĩki. Na ũgatũikia kĩrori-inĩ. By the way. Gĩka kĩrori-inĩ kĩinũ tũkarigwo. Nona andũ mena wĩigĩrĩrĩki.
people with the leadership skills, they also need people with stubborn skills. Yes. Stubbornness. So we work together. Yes. We work together. Teacher dakana dige. We dukana tige teacher. Na teacher dakana gutena we dukana tige masharia. Nitwendaga riri andu marahoya, andu ahoreri. Riu nani ndigatiga masharia. Ndenda kurunga icuri cia miario hanini. Stubbornness ri. Stubborn already ira sound ta negative. No ndo mwe. Kana spirit ya stubbornness. Eta andu maramagia nigetha magatongoria riri. Ndanyita urenda kuga. Makari ukimutwe kidogo. No ni ndigiuga nyoks ndanyitite guoko. Ona nini anyitite? No nawe ni unyitite fiu. Ona ni tutwaranite o wega. Unaona nie? Ni kwaja ni unyitite. Ona tigoko, urero tuthite ukatongorie muingi. Muingi? Ni muingi ti ati ni koina. No kunyitite ro marauga. Acha tigoko marauga tiriri, rego ndigagutige. Na twaro nginya tukarugama Kiambu. Aya. Ui kare ko gwa kurugama. Ogwiciete gwa city. Ni kule kwa prefix. Honorable. Kurugama nawe urathaka na kurugama. Onake ndanyita. Ni uri warugama. Basi tutigakuhera kakeki gakanyau gaku next time. Na tunyama twa kagui. Johnny tunyama twa kagui. Thank you. I was so honored. You're such lovely people. Thank you. No riri mundu angiuga oherwo nyamari na auge ati ndigatukanio na mahindi mau mangiri mahindi mekirwo kando gatiriaga mahindi ati ndiratwarira kagui ni kuri tugwirere tutu modern tutiriaga mahindi Johnny ni atwire tugui modern ni atwire kagui kau atwaragira nyamari na aratwarira nyama na hindi arauga oherwo nyama na ndikohwo na iria ndikatukanio na icio na ndikohona foero itari theru ati ona foero theru ena kagui uru akagui gakwa thina wako ni ati kangiona riu ati watukania nyama na indo ta dania na ndo tena indo ta choma kwaja tainai yone gikarati hau ndiraigua kagui kau karugeirwo tugo gakima ati karugeirwo ni muhetagia karugeirwo gakima muhetagia rimwe
ete andu ake. Alex wa jamii Pishori, asante sana. Auga thitima nĩ ciora mwea na nĩguo metereire ngogoyo kama ũrĩa gũka gwĩtia thitima kũrĩa gwetheire bũrũri wa Kenya icokio. Njuguna wa Luthuri, asante sana. Dan wa Wadugethua wako ine Peter wa Digital hardware complex ya tũkĩrĩkĩrĩria. Jakira nyumba mwathani jakagaeka mumu. Jakira nyumba mwathani jakagaeka mumuka. Athuri mangeria gwaka njohi kamumura. Jakira nyumba mwathani jakagaeka mumuka. Jakira nyumba mwathani jakagaeka mumuka. Jakira nyumba mwathani jakagaeka mumuka. Atumia mageria gwaka jukoni kamumura. Jakira nyumba mwathani jakagaeka mumuka. Naciona ciageria gwaka ithakore kamumura. Jakira nyumba mwathani jakagaeka mumuka. Anake mageria gwaka rahai kamumura. Jakira nyumba mwathani jakagaeka mumuka. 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 Wow. Twambĩrĩirie wega, rĩu nĩ twarĩkĩrĩria. Tumehitimisha tafarera. Tumefika tamati. Na sasa sisi tunataka kusema kwa heri ya kuonana na ke GVN 048 ako ndani ya nyumba na kio kianyiterere mwaro nginyagia cianda thinacara na kuo thinacara tutwikeru ni twanyitanira na mundu ugwitwo Jeff Korea thini wa tafarira ya Kirerembe kia Inoro FM. Good afternoon. Good afternoon. Habari zenu? Umefika salama sana. Nidakinyo wega. Tumekuona. Asanteni sana. No muikare thi. Bũrũri no muikare thi. Bũrũri ũrauga atĩa mũnene? Bũrũri ũroiga atĩrĩrĩ. Nĩ kũhoreru muikare na thayũ mwendaine nĩguo gũtirĩ ũtukũ ũtakĩyaga nĩguo na gũtirĩ ndume ĩtarĩ mũico wayo. That is true. Ũndũ ũrĩa wa bata makĩria nĩ thayũ ũrũmwe na wendani. Bas kũu kũngĩ mũndũ nĩ agetuĩra itua rĩake amu gũtirĩ itua rĩa rũrĩrĩ itua nĩ rĩa mũndũ kĩũmbe nĩguo gũtikoragwo na communal vote. Gũtirĩ communal vote? Aca gũtirĩ. Nĩ mũndũ ũmwe okagia kura nĩguo na ikagia hake na tondũ nĩ tũrakũinira ati kuga nĩ tũgagũikĩria mũndũ amenyaga gake. Matukũ marĩa me mbere itũ tũgĩkinya mũthenya ũcio rĩ nĩ maingĩ, maũndũ marĩa megũcenjia nĩ maingĩ na matige kũrumana. Hatirĩ bata wa kũruma mũndũ, ona gũtirĩ kĩndũ mũndũ arĩa agĩa nĩ kũrumana na tũrumanaga nĩ ũndũ wa andũ macokaga ciana ciao ikahikania makarĩa hamwe mahũraga biacara hamwe na we ũgatua nĩwe ũĩ mũno. Horera ũrugwo ũteti ũhĩe ona na ici rĩ gũtirĩ ũthiaga nacio matu-inĩ citigagwo gũkũ thĩ. Mũthuri